Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwa ulio eti oru nao ni makai
makaigatwo na saitani wao amwe. Gutire bitonga kana muthini, gutire muthamaki ugathurwo, ithuothe tugakorwo twi kindu kimwe mbere ya giti kia uonokio. Niakongania riothe mamwihokete, amaige guoko-ini kwa urio, eki uru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Uonokio iakongania riothe mamwihokete, amaige guoko-ini kwa urio, eki uru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Muthenya ucio niugakorwo wi munene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma ni makambĩrĩria kũinaina. Niakongania riothe mamwihokete, amaige guoko-ini kwa urio, eki uru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Iakongania riothe mamwihokete, amaige guoko-ini kwa urio, eki uru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Iakongania riothe mamwihokete, amaige guoko-ini kwa urio, eki uru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na ni umenyereirwo ni Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ni menyereirwo ni Ngai witu Jesu kundeithia na kunjika maundu mega. Ngumo na goci icokerere Ngai ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu ithaa riri na ndagika-ini ino gukorwo twi hema-ini ino ya Jehova Jire, kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo, kigongona-ini kia Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Ngai agatwihokera tu nigetha tumwambararie nie hamwe nawe na tugakorwo twihokeirwo wira uria Ngai witu arona ni utwagiriire. Bata ni kuhoya na guthaithana muno nigetha tuthii na mbere na gutungata Ngai na tuthii na mbere na kwaria uria Ngai witu atwihokeire na tuthii na mbere na kuhoera aria mohetwo nigetha mohoro, kuhoera ngoro iria ciagite kiene, ngoro iria ciagite kihuruko, ngoro iria ciagite thayo. Maundu macio mothe ni twihokeirwo nigetha Ngai witu atwike wa guturathima. Tutanambiriria undu no riku ni ngwenda tuingire thiini wa ihoya
na nĩngwenda twĩneane moko-inĩ ma Ngai na twĩhothe moko-inĩ ma Ngai na twĩre Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. We wĩ haha wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na mwana mũnyinyi, nawe wĩ haha na inyuĩ mwĩ haha mũhana ta families, Ngai witũ aromũririkana na amwĩke maũndũ mega. Ngai witũ aromũtoranĩria mũno na mũrũĩrĩre mbara cianyu ciothe. Tũrai mwendanĩte nĩ tondũ wa Jesũ witũ, tũrai mwendanĩte nĩ tondũ wa wendo wa Ngai, na mũtũre mũnyitanĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ aroririkana andũ ake na Ngai witũ arohotanĩra andũ ake. Nĩ tũkũhoya na nĩngwenda tũririkane arĩa othe makoretwo matigĩtwo nĩ andũ wao. No tũrĩ na andũ matigĩtwo nĩ aciari. Nĩ tũrĩ na Margaret Kiroesh, nĩ atigĩtwo nĩ mami wao na makamũhurũkia mũthenya wa rũciũ. No wega kũririkana ngoro ĩyo tondũ nĩ ũmwe witũ na nĩ ũmwe nyitĩrĩire wĩra wa Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na njĩra ya gũtũhoera, na njĩra ya indo ciake. Nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Margaret Kiroesh akoragwo thĩinĩ wa itũra rĩa Mombasa, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na kwao nĩ ũthaya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmaririkana na nĩ egwĩka maũndũ mega. Rĩrĩa kwĩna maithori nĩ wega kũrĩraga na arĩa tũratungata nao, na rĩrĩa kwĩna kĩeha tũgakoragwo na kĩeha hamwe na andũ acio. Na mũciari wa mũndũ nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno nawe, ũguo nĩ wega. Na andũ arĩa marĩ na aciari nĩ wega kũmamenyerera makinyie mĩaka mĩingĩ ta ĩyo ya mamu wa Margaret Kiroesh. Ũguo ĩyo nĩ ngurũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Margaret Kiroesh wĩ harĩa ũrĩ hamwe na bamĩrĩ yanyu na andũ a nyũmba yanyu, Ngai amũririkane mũno mũno na amũhotanĩre, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ ndĩramenya mwĩna wĩra mũritũ ũhoro-inĩ wa mũthenya wa rũciũ. Ngai arohotanĩra ngoro icio cianyu na Ngai witũ aroririkana ũtũũro wanyu wĩ moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda tũririkane andũ makoretwo marĩ na mathĩna ma mwĩrĩ, andũ matũrĩte mohetwo nĩ Saitani mĩaka mĩingĩ. Ngai arandeithagia nĩ kũrĩ andũ me itanda-inĩ ihinda rĩa mĩaka ona 20, ihinda rĩa mĩaka ona 15, na Ngai witũ rekei ndĩmwĩre kũrĩ na andũ ekwarahũra itanda-inĩ icio. Kũndũ andũ ona monaga ta wakuire, kũndũ andũ monaga nginya ta wathirire, nginya kũndũ andũ monaga yani nĩ ta wanogirie andũ, nginya ona ciana ciaku he andũ ikinyaga igakorwo ikiona kaba baba witũ angĩkuĩte, kaba mami witũ angĩkuĩte, kaba my sister angĩkuĩte, nĩ ahereka mũno. Andũ acio maigĩtwo hau nĩ Ngai hena gĩtũmi kĩa Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũmenyaga gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Ngai nĩ arandeithagia tũgĩe na session ya kũhoera andũ a gĩthemba kĩu. Angĩ mathondekagĩrwo mĩciĩ, ona nĩ marutirwo mathibitarĩ-inĩ. Tũgĩe na ihinda rĩa kũhoera marĩ our brothers, our sisters, marĩ our mom, our aciari aitũ, tũhũthĩre rĩtwa rĩu. Ngai witũ twĩtĩkie nĩ egwĩka ũndũ. Ihinda rĩrĩ maũndũ marĩa Ngai aharĩrĩirie gwĩka rĩ, nĩ maũndũ megũtũma ngoro cia andũ aingĩ imwĩtigĩre, na maũndũ marĩa ekĩte no andũ no megũthiĩ na mbere na kũmwĩtigĩra. Ũguo wona twarĩkia kũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao, nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa ngoro ici itũraga na maithori. Ngwĩciria ndũngĩaga mũndũ ũĩ atĩ ngoro yake itũraga na maithori, ngoro yake itũraga na kĩeha. Kwao mũrimũ nĩ mamenyerire tondũ mamu wao no mamũgarũrire, baba wao no mamũgarũrire, na nĩ mĩaka 15, 20-25. Na rĩrĩa Ngai arandeithagia ũndũ ũcio nĩ ndĩronaga nĩ ngũmũmenyithia ta kĩgongona kĩa Ngai, nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ na twĩtĩkie hamwe atĩ kwĩna Ngai. Waigua gũgĩtuĩka kwĩna Ngai matu-inĩ,
thino itikie kwina ngai matu-ini wonje uria mundu gwitwo Petro na Johana mahonanagia wari uriku ariu na ithe witu wari uriku mirimu iria yahonanagio teneri ukaigua ati mundu ucio ni arogoyaga mundu ucio ahana uguo kuma waciarwo mundu ucio mirimu iyo yari iriku kayo muthi uyu ngai uria wahonanagia mahinda macio acenjetie mwathani arogocwo ngai ucio ndacenjetie ona kana akagaruruka ngai ucio ndacenjetie ona kana akagaruruka ngai ucio niwe wigite-ini ngai ucio niwe uri uthamaki-ini na ngai ucio niwe urahonania mwathani arogocwo na riria ngai arandeithagia uhoro wa kuririkana andu acio undu ucio ni urekirire ngoro yakwa kimako kinene muno no ndirera ngai kungikinyira kwina uria bangite gwika kungikinyirira kwina uria bangite kwigocithia naguo wigocithie ni tondu ni uri tha na ni uri hoti uguo ni ihinda ria mahoya ngwenda tuheo rwimbo ariu na ithe witu na tuheo rwimbo twitikire gwitwara mbere ya ngai turirikane ngoro ici itigitwo ni andu ao na turirikane andu acio makomete miaka mingi no nie ngihoya ni tugwikira ngap gatagati-ini ka andu acio na andu acio matigitwo ni andu ao ngai witu amurathime na mwike wega ke tuheo rwimbo nigetha tuingira mahoya-ini Watikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania nandi akae mundu na derisukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua undu agiukira Ngai akimuingata na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria ndwa tene merire akimathaithaga na matietikie mai maiyurire thi andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiukiura ta mbura andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu
gukwirwo tiga uria bwerirwo tene Israeli, kwenye ovalilia matulikite makirekerio nyoka wero-ini makiurago ngai akimanina na nderisukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutiri watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria bwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu oiga niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria bwerirwo tene Sadira kariria manyariragwo yuthiku na witikio ciahotanire mwaki ukiagithio inya watatu makiumira Ngai akimahonokia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria bwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthiku atumire gikuo kiingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria bwerirwo tene aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria bwerirwo tene nitwagwitigira muno Ngai witu nitwagutugeria muno we ithe wa muoyo we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini nindakwinyihiria muno rucini ruru ngihoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe Ngai ndirikana ni tondu wa wira uria uri mbere yakwa hotanira ni tondu wa kigongona giki unjihokeire twarana na nie nigetha Ngai kigongona kia matu-ini hote kurithia ngoro cia thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ndongoria riwe mwathani nigetha ndikae guikia andu aya marima mayurite nduma nene itarita ya gikuo ndingienda gukorwo ndi gitumumu uhoro-ini uyu tondu ndingihota gutongoria andu no ungihingura maitho makwa no ngene muthamaki wa thamaki mana thiinie maitho ma mwiri na ma kiroho nigetha nyone ngireithia kanitha waku nigetha njigue ngireithia kanitha waku nyone mawega no nene waku uri otarie na njigue mugambo waku uri ohana
Huthira ta kindu giaku kia wira ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti. Ni thengio Ngai. Meciria makwa ririkana ni ma mundu, mwiri wakwa ririkana ni wa mundu, ngoro yakwa ririkana itaranagia o ta mundu. Ririkana mwiri wakwa wi wothe ni hekalu yaku, no ndiri guku muhuro wa riwa Mwathani. Ndahoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe na kwamurwo niwe, nigetha njitikirike maitho-ini maku. Ni njui ndigukenagia na ndiikaga o wega mutheri, Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, uguo ni njonorithagia ritwa riaku. No ndekera Ngai kigongona kia ma, uthambia there na thakame ĩrĩa ĩraitikira mũtharaba iguru, na nigetha njitikirike maitho-ini maku, na uhotithie kwanĩrĩra thĩ ĩno yothe ndetikirika niwe, njuge wi mutheru na wi muthingu na wi mwihokeku, na njuge nducenjagia ona kana ukagaruruka. Ritwa riaku rirotugira, we Ngai mwene hoti, we Ngai mwene hinya, ritwa riaku rirotugira. Njiguirira tha muthamaki wa thamaki, ni tondu wa uru wothe ingithugundirwo, mbara ciothe ingithugundirwo, njehereria ni tondu niwe murui mbara. Nyitana guoko gwaku Ngai kigongona kia ma, kuria kuiyuritwo ni umenyereri na utugi muingi. Tondu korwo ni andu mangiurio kana thi ngiurio, ingikorwo haraganitio ngakorwo ndariĩ ta maragara. No ni tondu ni tha ciaku na kugurara kwa mbari ya Jusufu, thakame iraitĩka mũtharaba iguru muthenya barigici, nikio ndiho na unjitikiritie gukorwo njikarite kigongona-ini giki. Ngoro ĩno yakwa ririkana ni ĩcũranagia, ni tondu ndi mundu uciarirwo mehia-ini na no kuo akũrĩire na no kuo ng'imarĩire. Ngai kigongona kia matu-ini, ndigaine gukuhĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa Mwathani, na rĩu Ngai kigongona kia matu-ini ndi moko-ini maku. No ũngĩenda hũthĩra ta ũrĩa ũkwenda mũhuro wa riũa, nĩ ngũkorwo ho Ngai kigongona kia matu-ini na nĩ nguonekana, ngĩarĩrĩria ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtaracenjia kana ũkagarũrũka. Ngĩhunjĩria andũ merire matigane na mehia mao na mawaganu nigetha magũcokerere. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na we nĩwe Ngai mwĩhoko wakwa. Thambia there muthamaki wa thamaki, ndukae kũrora mawonje makwa na mohũthũ makwa, ona mawathe makwa ndukamarore, we Ngai muthamaki wa thamaki. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ona mawonje makwa ndĩrĩ o namo, nayo thakame ĩraitĩkire ya kũhumbĩra mawathe maya na mawonje. Ritwa riaku rirotũgĩra. Ndahoya guthererio kigongona gĩkĩ niwe na kwamũrĩrwo niwe, ni tondu ni uri ũhoti na ni uri hinya. Ndetia mwaki wa Roho Mutheru utherie na ũcine kigongona gĩkĩ, no tuange magongona mothe ma Saitani. Tukĩingĩra na mĩrango ĩno ya wabici ĩno, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mutheru mĩrango-inĩ ĩno, ndetia araika Ngai marangĩre mĩrango ĩno arĩo. Theretie wabici ĩno na ngamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngatigithũkania wabici ici na wabici iria ingĩ. Ngamĩtĩria ũhotani na breakthrough, na ngamĩtĩria kiugo gĩaku gĩtũre kĩmĩtongoretie, na ngamĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Jesu tũrĩithia rĩwe no tũmenyerere. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tũrĩ na ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa matigĩtwo nĩ aciari ao, angĩ magatigwo nĩ sisters ciao, angĩ magatigwo nĩ brothers ciao, na angĩ nĩ acũcũ ao na atata wao na andũ matiganĩte. Ngoro ici ndacineana moko-inĩ maku, mahe thayũ, ona mahe gũkirĩrĩria kwega, ona mahe kũiganĩra wega kiugo-inĩ gĩaku. Makĩria Ngai kigongona kia matu-inĩ nĩ tũrĩ na ũmwe witũ ũkoretwo arĩ ũteithio wĩra-inĩ waku, Margaret Kirwes. Twanengerana ngoro yake na meciria make ihinda rĩrĩa atigĩtwo nĩ mamu wao.
nĩ wega ũmũhorerie rĩwe, na tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũthiaga macakaya-inĩ na ũgeka maũndũ manene, na nĩkĩo ndwaiguire thĩna kũingĩra kwa Lazaro. Ona ũkorete anungĩte no wega ũcithirie nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũkiuga we nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka, na ũkiuga gũtirĩ ũkinyaga kũrĩ ithe witũ atagereire harĩwe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra, ĩtĩkĩra kũmahotanĩra, na wĩtĩkĩre kũmatongoria arĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndamanengera na moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra we mũhoreria wa ngoro na mũgirania wa maithori, wĩtĩkĩre kũmahoreria na kũmagiria maithori ma ngoro ciao, ona maithori ma mĩĩrĩ yao. We ũtongoragia andũ arĩa wendete, tongoria Margaret Kiloes hamwe na nyũmba yao, na ũmeke maũndũ manene. Wĩgocithie igũrũ rĩa mũtũrĩre wake, nĩ tondũ anakorwo arĩ kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũtũhete. Anakorwo arĩ gĩtugĩ kĩega igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũtũhete. Anakorwo ambararĩtie moko make na igũrũ agĩtũthaithanĩrĩra na agĩtũhoera, ona agĩtũnyitĩrĩra na kĩrĩa wanamwĩhokera atũnyitĩrĩre nakĩo. Ngoro ĩno ĩ moko-inĩ maku Mwathani, ngoro ĩno ĩ harĩwe Jehova. Mũthamaki ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya, rĩu namo makinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa kũnyitĩrĩrwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Margaret Kiloes, ngĩtĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ. Mũririkane no mũtoranĩrie. Andũ arĩa thurĩte no kamũra maticakayaga ta andũ athĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ agĩcakaĩra mamu wao mũhe ũũgĩ, ona ũmũhe ũmenyo na ũtaũku. Ndamũtigithũkania na mbara cia mĩthemba yothe iria ibuataga mũndũ, ndamũtigithũkania na maroho mothe marĩa mabuataga mũndũ rĩrĩa arĩkĩtie gũtigwo nĩ andũ ao. Iroto cia arĩa makuĩte ndamũtigithũkania nacio, ndathĩrĩria maroho marĩa makuĩte makome tũburi-inĩ, matikae kwarahũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ũrĩ ũtorania mũnene, toranĩria ngoro ya Margaret Kiloes na wĩgocithie nayo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũtugi-nĩ waku. Ririkana arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Ririkana arĩa matũmenyithagia nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao, marĩ mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Maririkane tu no matoranĩrie, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ me guoko-inĩ gwaku. Thayũ no ũtugi-nĩ waku Ngai. Hinya nĩ waku Mũthamaki, ũtorania nĩ waku. Jehova twĩ moko-inĩ maku, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thami na ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Kei tuthiĩ na mbere na mahoya na ndakwĩra nĩ tũkũgĩa na mahoya gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marwarĩtie andũ ihinda inene mĩaka 15 mĩaka mĩingĩ nginya ũkaga mwĩhoko mũndũ ũcio atũraga ahũthagĩra macini mũndũ ũcio atũraga ahũthagĩra oxygen thĩinĩ wa mũciĩ Ngai witũ arokũririkana na akũhotanĩre na Ngai witũ arokũrũĩrĩra mbara ĩyo kei tũhoe Mwathani we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi wonje ũrĩa andũ aku makoragwo monjete ndũkoragwo wĩ permanent maitho-inĩ maku mĩrimũ ĩno ĩrwarĩtwo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ tũkahana ta tũrakua ngoro nĩyo na tũkahana ta tũtaramĩmenyera ndĩkoragwo ĩ permanent ũtũũro-inĩ witũ nĩwĩgocithagia nayo nĩwĩyonithanagia nayo na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ kũrĩ na atumia na athuri na anake na airĩtu na ciana matũrĩte na ruo na matũrĩte itanda-inĩ na angĩ matũrĩte ICU matũrĩte mahũthagĩra oxygen thĩinĩ wa mĩciĩ na andũ aya othe Mwathani me moko-inĩ maku nĩ tũmarorete tũkanoga nĩ tũkuĩte ngoro nĩ ũtũũro wao nĩ tũiguĩte ruo nĩ tondũ wa aciari aitũ athuri na atumia ona tũkaigua kĩeha nĩ tondũ wa arĩa tũciaranĩirwo nao matariĩ ũũ nĩ tũnogete Mwathani aingĩ aitũ nĩ tũkinyĩte mũthia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ
nĩ ruo rũnene ũgĩũkĩra rũcinĩ mwaka wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ ũgakoraga ndwari mũciĩ, ndwari nginya yamenyerirwo thĩinĩ wa mũciĩ, ona ciana igĩkũra na ikĩgimara ikũrĩte ndwari ĩno. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, niwe warĩ na mũtumia ũrĩa woirĩte thakame mĩaka 12, na ihinda rĩa kinya niwe watũmire riurĩro rĩu rĩake rĩtume. Niwe warĩ na mũtumia mwarĩ wa Ibrahimu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, na ihinda rĩa kinya niwe wamuohorire. Niwe warĩ na Bartimaeus rĩrĩa tũrĩte orĩte maitho, na ihinda rĩa kinya niwe wamahingũrire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ niwe warĩ na mũndũ ũrĩa warogoyaga, na ihinda rĩa kinya niwe wahũthirie rũrĩmĩ rwake. Ũguo niwe Ngai ũrĩa ũhonanagia mĩrimũ ĩno mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ. Niwe ũkũraga mĩri ya mĩrimũ ĩno. Niwe weheragia ruo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Niwe weheragia kĩeha thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Ũguo we wĩ wiki niwe ũnyamaranaga na niwe wohoranaga. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ũranjĩrire tũririkane atumia aya na athuri na anake na airĩtu, no ũranjĩra andũ nĩmakuĩte ngoro nĩ kũrora arwaru aya, tondũ ti mĩaka 10 na ti mĩaka 20. No ũranjĩra nĩ ũgũka na wĩke maũndũ ma kwĩgocithia, nĩ ũgũka na wĩonanie na hinya waku wonekane. Nĩ ngwĩtĩkĩtie mũno Ngai wa igũrũ, tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Nĩ ngwĩtĩkĩtie mũno Ngai wa igũrũ, tondũ no ngĩnjarĩria na roho wa ũũgĩ no ngũtaũkagwo, na ngakenio mũno nĩwe nĩ tondũ ndũrĩ wakorwo ũtekwaria na ndwaragia tũrĩ bũrũri wa ũgeni. Nĩ ngũkena mũno Jehova Jireh, nĩ tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Ũguo niwe ndĩhokete, na njũĩ niwe mwaria wa ndeto ici, na nĩ ndacianĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ. Ndohora athuri aya makomete itanda-inĩ mĩaka mĩingĩ, ndohora atumia aya makomete itanda-inĩ mĩaka mĩingĩ, anake na airĩtu ona ciana nyinyi ici ciagithĩtie andũ ao mwĩhoko, ona magakinyĩrwo na ihinda rĩa kũmohora. Jehova ũrĩa gũtagĩrĩire, tondũ we nĩwe ũkoragwo na matukũ ma mũndũ, ndaria kũhona kwa andũ aya. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa marĩ itanda-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, ona arĩa tũrarora, me guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, me guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, me guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ kwĩ hinya ti kuonju. Ngai mũnene wa nene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, reke hinya waku wonekana itanda-inĩ ici. Atumia aya makomete mĩaka mĩingĩ, athuri makomete mĩaka mĩingĩ, ũtorania waku reke wonekane. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku, hinya nĩ waku, we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. Wĩhokeku nĩ waku Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte magiĩtwo nĩ riurĩro rĩao, thakame ĩgatũra yuraga na ti mwaka ũmwe na ti ĩrĩ. We wĩ wiki nowe ũtumaga riurĩro rĩa thakame. Athondekani manetongia na mĩrimũ ĩno, indo igathira mĩciĩ,
mĩgũnda ĩkendio, no we wĩ Ngai ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. We wĩ Ngai wĩgocithagia na andũ aya, wĩgocithie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie ndwari-inĩ ĩno. Ndwari ici nĩ nyingĩ mũno, no tondũ nĩ warĩtie na mũgambo mũnene, nĩ ũkwĩgocithia na andũ aya, wĩgocithie nao, wĩonithanie igũrũ rĩao. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndanyiha mũno, tondũ maũndũ marĩa ũguũrĩtie nĩ maritũ, no nĩ ũngenagia tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Ndũhithaga andũ arĩa marĩ aku ndundu. Ũndũ ũrĩa wacirĩra gwĩka nĩ wĩkaga, ũndũ ũrĩa woiga nĩ gwĩka ndũtithagia, na ndũgarũragwo nĩ mũndũ. Ĩĩ yaku ĩkoragwo arĩ, aca yaku ĩkoragwo arĩ aca. Ngai wakwa mwathani wakwa, watua kũriũkia andũ ericũkagwo, watua kũhonania andũ ericũkagwo. Wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Ndambararĩria ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu moko, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nĩ tondũ wa ũrĩa makoretwo magĩtungata andũ ao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na waya matũrĩte matungatĩtwo me itanda-inĩ, marahũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Gũtiramakania nĩ mĩaka igana matũrĩte mohetwo nĩ Saitani, no nĩ wamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ohora andũ aya mũnene wa nene, ohora ndungata ici Mwathani. Nĩ thengiũ mũthamaki, nĩ thengiũ mũthĩnjĩri, nĩ tondũ hinya wa kuohorana nĩ waku, hinya wa kũhonania nĩ waku, hinya wa gũteithia andũ arĩa marĩ na moritũ na mathĩna ta maya nĩ waku. Ngai mũnene wa nene, nĩ twanona ũgĩka maũndũ ma kwĩgocithia, nĩ twanona ũgĩka maũndũ makagegia ngoro citũ. Nĩ njũĩ wĩ Ngai, wĩonanie mĩciĩ-inĩ ĩno ĩtũrĩtie ndwari mĩaka yayo yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngahoya mũno na ngakenio mũno nĩwe, nĩ tondũ nĩ wambĩrĩirie kũruta wĩra ũyũ na ndwĩtigithĩria. Nĩ thengiũ Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ kũrĩ atumia warahũra, nĩ kũrĩ atumia ũkwarahũra, nĩ kũrĩ athuri warahũra, nĩ kũrĩ athuri marahũka. Hinya wa gũtorania na wa kũhonania nĩ waku. Matũũra macio nĩ ũkũgocwo, matũũra macio nĩ ũgũkũngũio, tondũ itũũra rĩna ũira wa andũ acio, nĩ mekuga maya nĩ mawĩko ma Ngai. Nĩ ũkũhonokania Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na andũ nĩ megũkwĩnyihĩria mũno. Ndeiga moko-inĩ maku, na ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ cia ũhoro wa ma. Ndĩ guoko-inĩ gwaku hitha, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Hitha hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũrĩ nao ũtungata-inĩ ũyũ tũhete wa mahoya ma rũcinĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, mahoya-inĩ maya ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, twĩ moko-inĩ maku. Tũhithe mũthamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord.
munenema ndeire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga Mwathani arogocwo muno nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe na twĩtĩkĩria tũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe twanyitĩrĩra. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ ekũmaririkana na nĩ ekũmahotanĩra. Ngai nĩ ekũhonania ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ ekuohorana cioho ciothe andũ mohetwo nĩ ndaimono. Tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ arĩ tha na tha ciake nĩ itũkinyĩrĩire. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo. Ngai nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti. Nĩ njũĩ andũ manakorwo makĩgerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa ndwari ci thĩinĩ wa mĩciĩ. Andũ manakorwo makĩgerera thĩna-inĩ ona magakorwo nĩ maninire indo ciao. Athondekani magakorwo nĩ makuire ũtonga wa mũciĩ ũcio wothe. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha tondũ Ngai nĩ ekũmũririkana. Ngai nĩ ekũmũhotanĩra. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe gwitũ mũciĩ itũũra he mũirĩtu twathiaga nake yuthi na akĩrwara na arwara agĩthinĩkanio nĩ aciari, agĩthinĩkanio nĩ andũ a itũũra, kanitha ĩkĩmũthinĩkania.
no nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ tondũ mũirĩtu ũcio nĩ arwarire na akĩrwara biũ, na athinĩkanio nĩ andũ ao, athinĩkanio nĩ aciari, athinĩkanio nĩ andũ a itũũra, na athinĩkanio nĩ nginya kanitha. Ngai akĩnguithia mũrigo wake tondũ ti niĩ, onawe ndũngĩakuire mũrigo ũcio ũtakuithĩtio nĩ Ngai. Na rĩrĩa atwarirwo thibitarĩ o gũkũ Kiambu nĩ tene mũno, gũtirĩ nginya mũndũ ona ũmwe wathiaga kũmuona, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wathiaga kũmũrora. No Ngai agĩkĩra mũrigo, ngĩthiĩ ngĩrũgama nake, na harĩ haritũ tondũ nginya onaniĩ tigiti nĩ gwetha ndĩretha, no Ngai ndarĩ areka ngombe tigiti wa gũthiĩ kũmuona, ndarekire ihinda rĩu, na Ngai ndarekire njage tigiti kana kĩndũ gĩa kũmũtwarĩra, na kĩndũ kĩrĩa gĩothe endaga netagia nĩ ndamũneaga. Ona ndagĩtarĩ ciaciragia nĩ my sister, no ndakĩrĩ my sister wa gũciaranĩrwo na thakame, no nĩ wa kũnyitithanio nake nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Wanakinya handũ ũgatiganĩrio nĩ mũndũ, wanakinya handũ ũgatiganĩrio nĩ andũ, Ngai ndagaga gũtũmĩra mũraika wa gũka gũkũrũgia thĩna-inĩ ũcio na gũkuonia njĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ndathire Kiambu nginya rĩu ngĩmenyeka, tondũ ndathiaga rũcinĩ na ngwĩciria ona ndiakoragwo na wĩra mũingĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi, reke ndĩmwĩre. Na nĩ wega rĩrĩa wĩna ihinda rĩa kũhanda rĩ, ũkahanda, rĩrĩa wĩna ihinda rĩa kũgetha rĩ, ũkagetha na ũgakĩiga makũmbĩ. Thiĩ rũcinĩ thinacara, ndigĩre nĩ anyua cai, lanji ndigĩrĩre nĩ arĩa, na hwainĩ nĩ ndĩmũtiga. Na ndioimire nogete maita macio matatũ. Na nĩ ndaikarire kũu kahinda ka mĩeri tena 5, okorwo ndirahĩtia mũno, atetwo, athinĩkanĩtio, no nĩ ndathiaga na tũka make sure na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa twarĩ ahonoku na haha ũnyite mũno, no nĩ twaconokaga nĩ kũhoya na kuga tũrĩ ahonoku. Ũrenda gũthondeka we ndũgere telefoni ĩyo, ũgakorwo atĩrĩrĩ wĩ mũhonoku, ona Bible gũkua rĩ no ũhithire tondũ nĩ ũraconoka, ndũrĩ ũroimũkana. Mwathani arogocwo. No twaingĩra ihoya-inĩ nĩ twahoyaga mũno thibitarĩ-inĩ ĩyo, na hinya wa Ngai ũkonekana. Ndiakĩhoyaga na mĩhehu, na nĩ aikarire mĩeri ta 3 aciari ake mategũka kũmuona, na me muoyo, na ũmũthĩ me muoyo, matirĩ makua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrerwo nĩ twagarara ithaa, ta tũhe rwĩmbo njenga nĩgetha twagarara ithaa na njingo ĩyo ya kambuni. Nĩma nĩ tũthire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ena inya moinge wakonokia
tukimenyai guitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio gĩthĩ tigai gũtuĩka irukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumionokie ĩũira mũtheru mũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũtheri mũnene watongoririe agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka irukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tigai gũtuĩka irukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Amen. Rĩu gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ thaa 11 na ndagĩka ĩrorete kũrũgia na ndagĩka 5. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩrĩa watua kũruta wĩra ruta tondũ ndũramenya mũrango ũgũcokio thaa cigana, mũrango ũkũhingwo thaa cigana. Na nĩ ndarorire mũirĩtu ũcio na ngoro theru mũno nginya akĩhona. Nĩ rĩrĩa gwatuĩkaga mũndũ arorete HIV rĩ nĩ ateo nĩ andũ ao nĩ atiganĩrio, na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, no ti warĩ nayo, nĩ TB ĩkaga gũkũrĩkana. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe wamakirie rĩu ningĩ harĩa thĩna wokĩire na harĩa ruo ruokĩire. Nĩ aheo rũtha thibitarĩ gũgĩtuĩka rĩu nĩ ahona na rĩu nĩ ehota na rĩu hau hangĩ rĩ no athiĩ akahonere mũciĩ
aciari makiuga ndangĩthi kwao na nĩ niĩ njũĩkaine ndarigagwo atĩrĩrĩ ona inyuĩ haha mũndeithi ngũthi kwĩra nding'ũri ũyũ nũ nĩ mũtumia tondũ rĩu no nginya hinũke nake na nĩ aheirwo rũtha kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno no ngwĩraga hĩndĩ ciothe ndũkanende kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai no ũndũ ũcio nĩ ũtũraga mũciĩ ngumo mũciĩ ngĩmuoya ngiuga ngũmũigĩrĩra ciande Ngai nĩ andeithĩtie nĩ ndakĩte o kanyũmba kanini we ngĩthi ngĩmũiga gwakwa rĩu nĩ kũhiũhĩria mũndũ na noigua nĩ mũyuthi ti atĩ harĩ ũndũ ũngĩ mũoaine no rĩu itũra rĩu rĩothe nĩ ndacambire gĩthiri arathire kũruta mũtumia thibitarĩ mũhiki thibitarĩ aramũhikia no ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga na nĩ ngũhumbũrĩtie Jeremia no tareke twambe tũcokie haha ũguo harĩ ibuku rĩa Jakubu Mwathani arogocwo ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga andũ magokaga nginya gũthekerera hau na nĩ haritũ reke ngwĩre nĩ haritũ na haritũhire ũndũ atĩ nginya andũ a mũirĩtu ũcio nĩ mokire mũciĩ na nĩ mbara nditũ baba agĩkamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere my dad nĩ ndambĩte kũng'eng'ana nayo na nĩ ndeyũmĩtie piũ no rĩu rĩgĩgĩkinya handũ rĩgĩgĩte nguo na ndaikarĩte nake for 2 good months nyũmba na kamũthondekera karumu gakwa karĩ mwena ũyũ no Ngai nĩ andeithĩtie nĩ ndakĩte kabafu nyũmba thĩiniĩ na gũtirĩ mũndũ wĩ nja wamenyaga no ndũĩ gũtirĩ ũndũ ũtũraga wĩ mũhithe atata wa mathi kũmũrora thibitarĩ magĩkora nĩ oimire thibitarĩ aheirwo athire kũ rĩu hĩndĩ ĩyo mwana nĩ agĩa bata akĩambĩrĩria gwethwo no ihinda rĩrĩa ndaikarire nake nyũmba nĩ ihinda rĩa mĩeri 4 good months agĩthakara akĩhona Bwana asifiwe sana agĩtunguha tondũ gwitũ manyeni marĩ maingĩ rĩu niĩ nĩ ndahiũhagĩria na reke ngwĩre no twarĩ ya matharũ tũhũ matarĩ cumbĩ na ti mũtumia ũnyite ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no magĩũka kũmenya na gũgĩũka kũgĩa magĩũka kũgĩa na ũmenyo makĩmenya mũirĩtu rĩrĩa agĩte na hinya ona ndĩarĩ bed sitter nĩ ndakĩte mũciĩ mwega nĩ ndakĩte nyũmba ya mabati ya rumu 3 ina bafu thĩiniĩ ndarĩ mwanake wĩbangĩte mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũndũ agĩakĩte nyũmba ina bafu thĩiniĩ rĩ rĩu thĩna wokagĩra rĩrĩ airĩtu arĩa magĩetagĩrĩra mahike rĩ kwahikio mũrwaru no na mũtirĩ ndũgũ ona mũtirĩ ona ndũrĩ wa mũria you see nĩ tũtumia tũrĩa ngwĩra tũikaraga mĩkĩra-inĩ twetereire twarie ndeto cia airĩtu a yuthi na anake a yuthi na andũ acio nĩ makoragwo me very genuine kũnyitanĩrĩra ũnyitĩre mũndũ tarĩ your sister kana tarĩ your brother andũ magĩgoka kũmenya mũciĩ tũikarĩte nake hakuhĩ mĩeri 3 na Ngai akĩndeithia na ngĩnyitĩrĩra mũtumia mũirĩtu ũcio no mbara nĩ yakinyire handũ ĩgĩkinya climax nake agĩkorwo nĩ ahona na nĩ ahona na nĩ ahona na twahoyaga rũcinĩ na ranjina ngera Ngai tondũ nĩ ndamuoya ndũkareke akuĩre moko-inĩ makwa tondũ ingĩcoka njĩke atĩa nginya nani ndagĩkinya handũ ngĩaĩta kamũcemanio ngĩayũria gĩthire
nderutagira uira ndore kana ndi muhonoku mwathani arogocwo ngoiga amen ndore kana ni kugwa kana ni kurugama ari na ni kaundu ndi ndagerera kigeranio kingi kirito ta kiu tondu nikio nyinyi-ini wakwa na nikio honokio-ini nikia withiini wa honokio wakwa hau unyite muno unyinyi-ini na level-ini iria twari yo honokio no Ngai ni ahotanire riria my father amenyire ndathire ngimukora nyumba akijuri uhoro ucio ndiraigua ni atia ndandugagirira ngikimuherugano kiuria kiria baba mbire kunjuria ni atiriri na riu ri kuu marate ciana ri nikuo renda kuhikania ngimwira baba muiritu ana tutire ndugu ona korwo ni kuria ndingimuria tondu ni muiru na nyendaga iritu eru riu ni muciari na mwana mararia na agitheka muno ngimwira she is not my type nyendaga mundu mweru ni baba Ngai angigatio kundathima na mutumia ni andathime na mutumia mweru na riu ni tondu uria ndamwirire na that confidence agitikia na akijira na riu ri tugwika atia tondu horo ni ukihunjite itura riothe aciari ni maregire mwana na ni woire mwana ngimwira uyu ti mwana ndoira ni mundu mugima athinikanitio ni andu wao na wamuoire ate to tuthiaga nake kanitha tuthia nake yuthi niguo baba onire atiriri uyu ni utungata na ndathinikania mwana uyu ri ni ekuma utungata-ini ndamuthinikania akijira ni ngukunyitirira na no nyende muno ugakinyanira wira-ini wa Ngai ugakinyanira wira-ini wa Ngai mwiritu nake riria Ngai amuteithirie akigia na hinya na agiuka agikira baba uria rugano ruhana ndinoiga ni oru mutika ai God's child diriwe gutinda hau mena ni modelitu ndamuona haria mugerete okay Ngai witu no mwihokeku riu umenyere ritu rura wi mundu innocent ona ndurakurana na baba kijira tiga kumaka niguthi kwaria na cibu ningwaria nake na ndimwire uguo wanjira na aciari acio makorwo ni cibu uria wari kuo hindi iyo magithie magikiaria ugituika cokio mucii na hau athuri ni mateterithagia muno na mwanake ndwenda kuhikania ngamera na ihinda ti kinyu na kuona ni kuhikania ndingimuhikia to tutire ndugu riu andu mati understand go tungata ugituika kiriga no gituika kiriga ona ni ukindigithia no bara no yagicokire gikihutha oima kwao mucii tondu muthenya uria inukirio mucii arokire guthie muthenya uyu ungi aikarire ihinda ria miaka 9 atari acoka kwao ona no nie mumwethi ngimwira marakara ni mahuahuaga na ni manyihanyihagio thii wone aciari tondu me muoyo na mwarie muheranire na riu agitongire muno riu aramuimirira hau na gakari makariga gukana nowe uria mathinika riu ningi agituika wao agituika no horo ucio gikorwo wi mwega muno tondu ni wakiagirire uria ngoro yakwa yendaga Ngai witu ni mwihokeku uguo ni kuri andu mathinikanagia andu tondu ni magia thina na ni kuri andu mathinikanagia andu ni tondu ni marwaria mundu no reject nginya ni aciari aku ati tondu ni wonja no matiui kigeranio kiria
maikio nĩ Ngai matiũĩ ariũ na ithe witũ nĩ ũhoro warĩ mũritũ mũno nĩ ũhoro warĩ mũritũ ona ndĩwaragia ngaigua ndethithimũkwo ngakiuga na rĩkorwo nĩ ta rĩu Mwathani arogocwo na nginya ona tuonana arĩraga akarĩra ona no aikara ithaa igima atarera njĩra ũrĩa arenda na nĩanjĩrire mũthenya mwa mũthenya nĩakandĩka ibuku na nĩakaheana rũgano rũu ruothe Mwathani arogocwo ngugĩte tũhumbũri ibuku rĩa Jakubu na nĩ Jakubu 4 tareke tũingĩre kamũra-inĩ ka 11 nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ ritũ rĩa Jeremia tuona ihinda rĩrĩ ariũ a ithe witũ tigai gũcambania mũndũ ũrĩa ũcambagia mũrũ wa ithe kana agatuĩra mũrũ wa ithe ituĩro nĩ watho acambagia na nĩ watho atuagĩra ituĩro ĩndĩ wakorwo nĩ watho ũtuagĩra ituĩro ndũrĩ mũhingia wa watho no makĩria nĩ ũtuĩkĩte mũtuanĩri cira Mwathani arogocwo nĩ ndacambĩtio ngacamba ngatuĩrwo cira ngatuĩrwo matuĩro na nginya ona kĩinũkio athuri itũra ritũ nĩ mara insist ona kwao nĩ mara insist Mwathani arogocwo mũno warĩ ũhoro ona ndiũĩ ndaũcokia kanua-inĩ nĩkĩ Mwathani arogocwo ndirĩ tondũ ndagereire nĩ harĩ kĩgerio ngĩgerio wĩ rebo-inĩ ya thĩ wone ta gĩtakwagĩrĩire no mwene hinya nĩ akoragwo akĩmenya nĩ gĩkwagĩrĩire ruo rũrũ ndaiguaga tarĩ niĩ mũrwaru ndaiguaga tarĩ niĩ thinĩkanĩtio na nĩ waigua na nĩ muoya aciari tene ũrĩa marĩ arũrũ inyuĩ nĩ ndamũhitha gwakwa Mwathani arogocwo rĩngĩ nĩ ndoraga maũndũ marĩa Ngai anangeria na mĩaka ĩyo na rebo ĩyo ngarigwo nĩ ũhoro ũcio mũno no ngakĩra Ngai nĩ thengio andũ arĩa othe mageragĩra maruo-inĩ na andũ arĩa othe mageragĩra mena arwaru mĩciĩ menyerera mũndũ ũcio tiga gũkua ngoro nĩwe tiga kũrwo nĩ hinya nĩwe tiga gũkua ngoro nĩwe tiga kũmũthinĩkania nyitĩrĩra ngoro ĩyo nawe wĩ kanua ga gũcambania tondũ twanacambio twanaigĩrĩrwo igenyo icokaga kuonekana rĩu kwĩ hĩndĩ twatũnganire na mamu wa mũirĩtu ũcio akĩnjĩra mũtungatĩri ndekera ndagũthaitha njohera kiugo kĩrĩa anjĩrire nĩ ndagoca Ngai tondũ twatũngana nawe ndĩ muoyo ngĩhota kwĩyaria tondũ korwo nĩ ndĩrakuire na ruo rũrũ ndiũĩ kana nĩ ingĩkona Ngai imwĩra ndũkamake mamu nĩ ũkona Ngai ũndũ ũcio watũmire nginya baba wa mũirĩtu ũcio ahonoke thutha mũtheri rĩrĩa mamenyire ũma wa akiuga ũguo nĩ kũrĩ andũ ahonoku baba wao tondũ ndoimũkanagia oigaga ũhonokio nĩ ta ũcio wagĩthire Ngai akĩgocwo Mwathani arogocwo na ndĩrakwĩra ruo rũu na thĩna ũcio nĩ kũrĩ andũ mageragĩra thĩinĩ waruo makaga mũndũ wa kũmomĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrona nĩ wa gũthinĩkania ũyũ wa gũgũcambia mũndũ ũrĩa ũrona nĩ mũndũ wa gũgũtetia Bwana asifiwe sana tiga kũrwo nĩ hinya watua gwĩka wega ĩka wega watua gũtugana thiĩ na mbere na gũtugana
watu akunyitirira ngoro ya kunyitirira nyitirira ona niguo ndoririe mamwa mwamuthinikana akijira ni urimu na kuohwo ni saitani meciria tondu korwo ni tari uri ona akigokiria njire ndimwendete tondu ni agurire ngari na ni akigeire indo ciake na ni ekire maundu manene no ni ndigagwo ni ndaimono uriku yokire kihanda tondu ndonete ta andu akanitha kwiri andu akanitha mathuraga muno gucambithio ni iritu wao ni ajambithia riu uyu Bwana asifiwe sana. Thina na ti kou ari na reithe witu. Ta mundu uyu tumuraga kanua nigetha gucambie ni tondu wa wonje uria wi naguo kana ni tondu wa wonje uria wi kwanyu mucii. Ngai arotuteithia ndukanakorwo na kiara gia kuorota mucii uria wi na murimu. Ndukanakorwo na kiara gia kuorota mucii uria urathio na wheelchair. Ndukanorote muno na moro ithe witu. Ira Ngai maya ni mawiko maku. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Hari andu meguthirira ni haha gucambania. Wona Jakubu akiaria uhoro uyu. Bwana asifiwe sana. Ni uhoro muritu. Ate ariu a ithe witu tigai gucambania. Uguo niguo Biblia iroiga. Mundu uria ucambagia muru wa ithe kana agatwira muru wa ithe itwiro ni watho acambagia na ni watho atuagira itwiro. Indi wakorwo ni watho utuagira itwiro nduri muhingia wa watho no makiria ni utwikite mutuaniri cira. Lekei jambanio ciehere. Nigukaga jambanio watwika aria maciarire kionje na ni maremirwo nikio. Aria maciarire kionje na matige kirumbuyagia. Jambanio icio tiganai nacio. Ithe ndakirwarire mathinire guthina. Na niguo metiagarire ithe ari na hinya. Ndutige gucambania muru na moro ithe witu. Ndutige gutua itwiro riu uratua. No kuhaire wira wa gukorwo wi jaji. Mwathani arogocwo. Kuria ni kwa nyina wang'ania kuria guciaragwo irimu. Ana kiothe ni akigu ni irimu. Ndukire moro na moro ithe witu. Nduohero rimi rwaku. No na iretu anyina woria. Iretu acio athaka biu no ni cionje. Ngai aroturirikana ariu na ithe witu. Gucambania kuu rekei kwehere thiini witu. Kuorotana rekei guthenge thiini witu. Na kwanja sana micii iria ina ndwari nene ariu na ithe witu. Iyo ni micii iria tubati gukorwo tukinyitirira. Nda tukiririkana muno. Ni tubati gukorwo tutari na kiara gia kuorota micii iyo kana wonje uria wi thiini wa micii. Tondu na wonje kuma tene ni wa makagia andu. Nikio kuona ni kuri andu moragia Jesu Kristo no wehitie. Ni uyu mutumumu kana ni amuciari. Jesu akimera gutiri wehitie. Mwathani arogocwo. Na andu aria macambanagia ni uru. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aria macambanagia ni uru. Ni uru. Tondu aheanaga uhoro wa gwaku nginya kiria urarire hwai na ndarari ku. Na spirit ya maheni inyitanaga na ya diviners. Uguo no ukore agicambania na guko ira kwanja mararire ngime tari kindu na bakorwo niguo. Ukarigo mundu ciramenyeire ku. Ni tondu roho ratawara thiini wa rira-ini wa kusimu niguo wi thiini wake riu ni ura connect. Ungikora mundu uthinikite ihinda iraihu na ciana to ni aciara ciana
cina mawathe muhoere wakorwo ina tumai twa kunyua muhe na tiga kuona wonje ona mawiko ma Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tiga kuona kirema ona ũhotani wa Ngai Ngai toro tũteithie Ngai witũ arotũririkana nĩndirikanaga ngĩũka kũresign kũrĩa ndatungataga ndarigĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Thigio na gũkũ Ndeia nakũu nĩkuo family itũ ĩrĩ nene onakuo kũndũ gwĩtagwo Kamangũ nĩndirikana nĩndathire o kanitha-inĩ ũmwe na ngĩaga kwamũkĩrwo to nginya wendwo nĩ andũ othe na mũtumia ũrĩa na mũthuri magire kũnyamũkĩra mũthuri ũrĩa wagire kũnyamũkĩra nĩ secretary wa kanitha nake mũtumia nĩwe warugagĩra ahunjia cai tukimenana nao ni muthenya wa mbere na we mugeni kundu na kuu mahuti-inĩ we no ngĩigua nĩ ndamanyarara na ngĩigua nĩ ndamamena ngĩũria Ngai nĩkĩ gĩtũmire nyarare family na ũguo karĩ kĩkũrĩ na niĩ ndihotaga kũhitha una cai wa mũtumia ũcio ndianyuire tondu kwanja nĩ ndaregire ũhoro ũcio wa kũrugagĩra cai gwake wahunjia acoke oke na mĩgate na kũu ahakĩte ngĩmwĩra niĩ ndirĩaga irio cia gĩthemba kĩu ũrugĩre cabaci gwaku ũke ũndehera kanitha-inĩ ndĩ ti kaba ingĩgĩkuire gwakwa ngĩamba ngĩrega tondu nĩ mageretie nginya kũhana ta mohete atongoria kanitha meciria ngĩmũria cai ũrugagĩrwo gũkũ ithuĩ rĩ tuonirie tũhũthie ũhoro ĩ mũtumia akarugĩra gwake na akarugĩra cabaci kũu gwake akandehera ngarĩa ngĩmwĩra ndingĩrĩa cai ũrugĩirwo ciugo iria ndahũthĩrire ndigũkĩhũthĩra haha tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ ndingĩtĩka na ndikũnyua na ndikanyua na ndũkanarugĩrwo mũciĩ ũcio hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndakanja mahinda marĩa ngũkorwo ndĩ pastoral area-inĩ ĩno rĩu thĩna wagĩkĩire haha aingĩra mathabahu-inĩ roho wa Ngai agĩtungata na njĩra ya magegania mũno ngĩmera na he mwana mũhithĩte mũciĩ nena kĩndũ 21 years ũguo nĩguo roho wa Ngai aroiga na mũtũraga mũmũhingĩrĩte to mũtirenda gũcamba angĩkorwo mũtirĩ na ũndũ nake mũthiĩ mũmũrute mũrehe tũmũhoere na tũmũgũrĩre wheelchair muthuri ũcio arakarire athire akĩnyita mũtumia wake macatia akĩmũria no kwĩrire he mũhunjia maũndũ ma gwakwa akĩmwĩra nĩ mũhunjia ona itakĩmũĩ ithe wa ng'ania mũhunjia ona itakĩmũĩ ithe ndũiguire ambĩrĩirie mawatho ma gwake mũciĩ oiga ndangĩnyua cai ndugĩte ona nĩ bara ndatwarire kanitha nũĩ Jesu ndarehire thayũ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ njatũkano no ngĩona Jesu wĩna thayũ kũndũ guothe nginya kũrĩa kwĩ mehia Jesu ũcio ena thayũ ũcio nĩ Jesu mbari atĩ nginya harĩa hena mehia Jesu ũcio ena thayũ ndaroimbũrania mehia
ndarera andu merire mehia ai Jesu witũ nĩ aragia akoiga tiga kũgerera njĩra ĩno gerera haha na ko Jesu waku ndaragia nĩ ahithanagia mehia ũcio tiwe tũratungata ũguo tũtire hamwe Mwathani arogocwo na ngĩmera nĩ kwanyu mũciĩ nĩkuo ngwambĩrĩria fellowship niĩ nyambagĩria fellowship harĩa ndathiĩ immediately na nĩ mũreretwo ũguo no ndamenyaga ndigĩtie ciumia ithatũ njume kuo na ndonaga nĩkuo Ngai andwara kana Jesu Josto Ngai witũ no mwĩhokeku ngĩhoya ihoya Ngai arĩteithie Ngai akĩndeithia tũkĩhoya mahoya marĩ thĩiniĩ mũno mũthuri ũcio akĩnyiha mũthuri ũcio ĩno maiki nĩ mũgwĩkĩra mahiga andũ a Ngai ĩkĩrai maiki ĩno mahiga ambe wĩkĩre rwĩmbo ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai
ayure jaba Jesu morako utakaota kuigoro niku ayure jaba Jesu morako Hallelujah. Ngwiciria riu maiki ni njega na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũkayaga narua mũno mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na no wega nĩ tondũ ihinda rĩu Ngai witũ atũhete. Ũguo ihinda no rĩakinyire na tũgĩgĩthiĩ kwa mũthuri ũcio na tũkĩhoya mũno na magĩtĩkĩra kũruta mũirĩtu ũcio matũrĩte mahithĩte. Gĩtũmi kĩnene hatiarĩ gĩa gũtũma mwana ũcio atũre ahithĩtwo. Ciana ici nĩ ihithagwo, wonje ũcio nĩ ũhithagwo, tiga kũũhitha. Tondũ nĩ Ngai ũkũhete mwana ũcio. Ngai nĩ oĩ gĩtũmi. Gũtirĩ mũndũ wĩhĩtie, we kana mwana ũcio gũtirĩ mũndũ wĩhĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No ndagĩikarire hanini gĩcoka ngĩkiuma itũũra rĩu. Mwathani arogocwo. No njambio iria ciagĩire kuo nĩ njambio nyingĩ mũno njũru. Nyonete rũrĩmĩ rwa njambanio rũkoragwo na andũ arĩa etĩkia. Makiuga nĩ etĩkia. Nĩmĩ cia gũcambania ikoragwo na honoki. Kara ga kuorotana gakoragwo na honoki. Ciana icio nĩ itige kũhithwo. Nĩ irutwo. Tiwe wĩna mahĩtia, tiga gũkua ngoro nĩ mwana ũcio. Nawe ũcambanagia, tiga gũcambania. Tondũ wakanio nĩ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 4 kamũra-inĩ ga 11. Ariũ a ithe witũ, tigai gũcambania. Mũndũ ũrĩa ũcambagia mũrũ wa ithe, no igua nĩ mũrũ wa thoguo ũracambia. Mwathani arogocwo. Kana agatuĩra mũrũ wa ithe ituĩro, ũkamũtuĩra cira, ũkona ge mũkĩgu. Ona Korinitho he handũ yarĩtie koiga, ũngĩra mũrũ wa thoguo we wĩ mũkĩgu, nĩ ũgwati mũnene mũno, atĩ we wĩ kĩrimũ, we wĩ mũkĩgu. We wĩ mũkĩgu mũno we. Ndũkanere nginya mũrũ wa thoguo, nginya ona your brother. Ona your sister ndũkanamwĩre we wĩ mũkĩgu. Tondũ rĩngĩ mamwĩra you are very foolish. Biblia nĩ ikananĩtie ariũ na ithe witũ. Ciana icio ihithĩtwo nĩ ihithũrio. Mwathani arogocwo. Atĩ ariũ a ithe witũ tigai gũcambania. Mũndũ ũrĩa ũcambagia mũrũ wa ithe kana agatuĩra mũrũ wa ithe ituĩro nĩ watho acambagia. Na nĩ watho atuagĩra ituĩro. Ĩndĩ wakorwo nĩ watho ũtuagĩra ituĩro, ndũrĩ mũhingia wa watho. No makĩria nĩ ũtuĩkĩte mũtuanĩri cira. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kara gaku nĩ gatige kuorota. Tona worota ũguo, wĩorotete na ciara ingĩ nyingĩ. Worotete na kamwe harĩa, iwe wĩorotete na ithatũ. Ukiuga nĩ wona ũrĩa ndarĩ hakiri. We ũreĩra maita matatũ, kaĩ ona niĩ ndirĩ. Hana ta ũrĩkũ. Twara twitũ nĩ tũtige kuorota mĩciĩ ĩna mathĩna. Hau nĩho tũrĩ. Nĩ tũtige kuorota mĩciĩ ĩna mĩrimũ. Nĩ tũtige kuona andũ acio ta mateciragia. Nĩ matũtigage gũtua cira atĩ andũ acio nĩ kũherithio maraherithio. Mĩrimũ nĩ ikagio ya gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Mĩrimũ nĩ yũkaga ya kĩmerera na ya kĩhumo, ya waganu na maũndũ matiganĩte. No maũndũ maya mothe nĩ matũmaga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩa mbarare. Wonje nĩ wonekaga thĩinĩ wa itũũra na thĩinĩ wa bamĩrĩ. O Jesũ witũ akĩenda kũgocwo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ andũ mendete andũ acio mũno arĩa magĩa nao thĩinĩ wa mĩciĩ. Mwathani agocwo. Na no kũrĩ makoragwo me mĩciĩ, makoragwo me puppet. Iyo tonga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio.
kwĩ maũndũ maingĩ mũno na kwĩ maũndũ maingĩ mũno mahithe ariũ na ithe witũ. Ũguo tiga gũcambania, tiga gũcambia mwarĩ wa nyũkwa, tiga gũcambia mũrũ wa nyũkwa, tiga kuona your sister atongoka mũcambia ũkoiga ahoyaga ngoma. Karĩguo ngoma arutire betha kuna thahabu itakĩrĩ ciake na nĩ cia ithe witũ. Mwathani arogocwo. Tiga gũcambania, tiga kuorotana, tumia kanua, utige kwaria mũno ndũkae kwĩhia. To maandĩko moigaga, aimini mũini wa rwĩmbo ateithirwo nĩ Ngai akiuga, waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo mũguti Stephen aroiga tua wĩtuĩre. Ũguo nĩguo twatũire twĩragwo nĩ mayanĩko, tua wĩtuĩre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega, na nĩ wega tweherie nĩmĩ cia njambanio thĩinĩ witũ. Mbara na kũhũrana na gũcambania rĩ ciumaga kũ thĩinĩ wanyu na mũrĩ andũ etĩkia? Ciumaga kũ thĩinĩ witũ na tũrĩ andũ etĩkia? Mwathani arogocwo. Gũcambania, kũrumana, kũmenana, macio nĩ mahuti, nĩ mathaga ma shaitani, nĩ mathaga ma ndaimono, nĩ mathege thĩinĩ waku. Na nĩ kũrĩ andũ gũtingĩkoma matacambanĩtie. Nĩ kũrĩ andũ matingĩkoma matacambanĩtie. Ngai arokuohora na kwehererie rũrĩmĩ rũu rũru rwa gũcambania, na kwehererie kara kau ga kuorotana. Tiga kuorota mũciĩ ũrĩa wĩna mathĩna, tiga kuorota mũciĩ ũrĩa wĩna moritũ. Nyitĩrĩra, guoko gwaku nĩ gwa kũnyitĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mwĩke wega. Rĩu rĩ tũkũingĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na kuma muthenya wa Friday nĩ tũgũkorwo na mahoya ma thikũ 8. Kuma muthenya wa Friday nĩ tũgũkorwo na mahoya ma thikũ 8. Kuma Friday kĩroko. 8 good days continuous. Na ndikũheana ũrĩa megũkorwo mahana. Nĩ tũgũkorwo na mahoya ma prayer and fasting from Friday rũcinĩ thikũ 8. Ũguo gĩtara kuma Friday tũkarĩkia rĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ihoya ritũ nĩ rĩmwe tu. Mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra nĩ tũrabatara ũũgĩ wa Ngai, nĩ tũrabatara ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũrabatara Ngai atũhotithie gũtua matua mega na marũmu. Na nĩ gũtua matua nĩ ũhoro mũhũthũ mũno ũkĩũgweta, no nĩ mbara-inĩ waingĩra, nĩ mbara-inĩ waingĩra. Gatagatĩ-inĩ ka matua marĩa ũtuĩte nĩ mbara-inĩ waingĩra thĩinĩ wayo. Na mbara cia mũhonoki ciũkaga atĩa kana cia andũ arĩa etĩkia? Ciũkaga na kĩgeranio. Na kĩgeranio nĩ kĩritũhaga ariũ na arĩ ithe witũ. Na gũtua matua, nĩ ũtue matua wĩna ũũgĩ wa Ngai,
no taũku wa kiugo kĩa Ngai, na mwandĩke maũndũ macio mũtikariganĩrwo, tondũ harĩa tũrorete matua maku ũũgĩ wa Ngai nĩcio igũtoria mothamaki marĩa marĩ thĩ, tondũ wana wa Saitani nĩ mũingĩ na matua nĩ maritũ. Reke ngwĩre, tondũ matua no wĩrorere indo ciaku igĩitangwo, ũcikararĩtie no kũiga ici angĩkorwo nĩcio igũtũma nyinamĩrĩre Saitani, wacha ziende. Matua nĩ maritũ. Ngai atũhotithie gũtua matua, na Ngai atũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake no taũku. Nĩ ihoya rĩa Danieli, Mwathani arogocwo. No ririkane nĩ Danieli cigana, nigetha Danieli aheo ũũgĩ, nigetha Danieli aheo ũmenyo, na nigetha Danieli ahote gũtua matua makuga ndikũrĩa irio cia mũthamaki. Ngwĩciria rĩu nĩ wahũthĩrwo. Mwathani arogocwo. Twarĩta ihoya rĩa Danieli rĩ, tageria kũrĩhitha, no rĩhithe mũno, tondũ no rĩtũme ũgerere ruo-inĩ, no rĩtũme nginya ũbutwo wĩra, no rĩtũme nginya maũndũ maritũ, no nĩ tondũ wa protection ĩrĩa tũhetwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tũgũtoria. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũgũtoria. Reke tũrĩte na njĩra hũthũ ihoya rĩa Danieli. We ndũrakĩmenya kũrĩa Danieli marutanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru. Githĩ to ũrakĩmenya harĩa makinyanĩtie? Mwathani arogocwo. Githĩ ona rĩu to maragiana? Githĩ ndwamenya matua marĩa matuirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shadrach na Meshach na Abednego? Matua nĩ maritũ, tondũ ũkararagia nginya higher authority. No makararagia nĩ tondũ wa mbeũ ya wĩtĩkio ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku. Ũngĩkorwo ũgĩcita wĩtĩkio-inĩ, ũgũtandũkwo nĩ ndaimono na ikũrie we nĩtũĩ Jesũ na Paulo nĩtũmũĩ. We wĩũ. Kũrabatarania njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, nigetha ũtorani ũyũ wonekane na ũgacĩru ũyũ wonekane. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo naguo nĩ tofauti na ũrĩa njĩtĩtwo naguo. Nĩ kũrĩ wĩtĩtwo haha ta Jeremia, nĩ kũrĩ wĩtĩtwo haha ta Isaia, na nĩ kũrĩ wĩtĩtwo haha ta Elijah na Elisha na arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ wĩtĩtwo ta Danieli. No ndĩra tũrũgamie ũndũ ũmwe tu, Ngai tũhotithie gũtua matua, na nĩ matua ma gũkararia thĩ ĩno. Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, nigetha na maũndũ marĩa marahithwo nĩ athamaki a thĩ, tondũ rĩu nĩ athamaki othe a thĩ, na nĩ megũcongoira nanga tũgakararia matua macio na wĩrebo igũrũ mũno ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũguo ndũkeire na ndũkehũthie. Matua moimanĩte na kiugo kĩa Ngai na marahingio rathi, nĩ kũrabatarania tũrũgame mwanya-inĩ. Nĩ kũrabatarania tũrũgame mwanya-inĩ. Haiya, nigetha ũhote gũtua matua, na no Ngai akũhotithirie.
Hallelujah. Tareke tuthome okamũraini kanini tondũ na mathaa nĩ gũthira marathira thĩinĩ wa Jeremia 5:5 no nĩ tũthomete hau. Wega no ndĩthiĩre nginya harĩ andũ arĩa anene twaranĩrie nao, nĩ ũndũ acio nĩo merutĩte ũhoro wa kũrũmĩrĩra Jehova na makemenyeria matuĩro ma ciira ma Ngai wao. No rĩrĩ acio me hamwe nĩ moinangĩte mĩtĩ yao ya ngingo magatua mĩhĩndo. Ndakwĩrire Jeremia aragia maũndũ maritũ mũno. Tareke ngũcokerera rĩngĩ Jeremia 5:5 na tũrĩ ũrutani-inĩ wa Jeremia. Na nĩgetha ũnyite rĩ, tareke tũthome ona kamũraini ga kana na tũtigĩtie ndagĩka nyinyi. Hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngiuga atĩrĩ, ti-itherũ andũ acio nĩ athĩni, ningĩ nĩ andũ akĩĩgu arĩa materutĩte maũndũ ma kũrũmĩrĩra Jehova. Githĩ ndwaririkana ũhoro ũyũ? Ona kana makemenyeria ũhoro wa matuĩro ma Ngai wao. Nĩ twanyitanĩra thĩinĩ wa kamũraini ga gatano. Wega no ndĩthiĩre nginya harĩ andũ arĩa anene twaranĩrie nao. Gwĩciria gũkinya harĩ andũ arĩa anene nĩ ũhoro wa ithako nĩgetha Jeremia aranĩrie nao? Ũreciria athiĩ kũmathaitha? Githĩ ti kwambĩrĩria kũrũa na nation? Nĩ ũndũ acio nĩo merutĩte ũhoro wa kũrũmĩrĩra Jehova na makemenyeria matuĩro ma ciira ma Ngai wao. Macira ma Ngai wao. No rĩrĩ acio me hamwe, no igua me hamwe nĩ moinangĩte mĩtĩ yao ya ngingo magatua mĩhĩndo. Bwana asifiwe sana. Ngũthomera kamũraini ga gatandatũ nĩgetha tũrĩkie tũthiĩ na mbere na hau hangĩ rũciũ ũtigwo ũgĩtabakari ya babu nĩguo njigua ikĩrwo. Tondũ ũcio mũrũthi ũkoima mũtitũ-inĩ ũmorage, ona yo hiti ĩrĩa ĩcangaga kĩhwa-inĩ ĩmatamburange, ona yo ngarĩ ĩikare ĩmoheirie matũũra-inĩ mao. Na mũndũ o wothe ũrĩa ũkoimagara oime kuo nĩ agatinangio tũcunjĩ nĩyo, nĩ ũndũ ũhoro wao wa kwagarara watho nĩ mũnene mũno, onaguo ũhoro wao wa kũhutatĩra nĩ muongerereku. Wa kũhutatĩra nĩ muongerereku. Nĩ ũhoro mũritũ. No Roho Mũtheru wa Ngai rĩ ndũngĩmũritũhĩra. Bwana asifiwe sana. Taka tũthome kamũraini ka mũgwanja. Ndakĩhota atĩa gũkuohera kuona atĩ ciana ciaku nĩ indirikĩte na ikehĩta ikĩgwetaga marĩtwa ma ngai cia tũhũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndacihete irio ikahũna rĩ, nĩguo ciaitĩkire gũtharia na igĩkĩũngana ikĩhatĩkanĩra nyũmba-inĩ cia aka a maraya. Nĩ kũhĩtũkĩra twahĩtũkĩra. Ũguo hau ũnyite mũno nĩ tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane. Ndigũtangatha mahoya maya mũno, ngũmatangatha o ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, na ndikũmũririkania ũndũ ona ũrĩkũ. O ũguo ndagweta noguo ngũgweta, nĩ ihoya rĩa Daniel, na ndikũmũririkania ũndũ ona ũrĩkũ, na ndikagweta gatagatĩ-inĩ ka mũthenya atĩ mũririkane twĩ rũgendo tũthiĩte. Aca, reke tũkarĩkanĩria hamwe. Bwana asifiwe sana. Nĩtũheo rwĩmbo na nĩ njũĩ nĩ ngũmũtiga moko-inĩ ma Reverend Rachel oke nĩgetha
atwarithie na mbere na kigongona gĩa ũthingu na ũtheru. Njenga tũhe rwĩmbo. Doi minita kasih